Nikumirite gicanjama ndonyo-ini ya Ndaguriti, muingi na thenji magitengerania na mwikuirwo wa njuragano ya murangiri umwe wa utuku. Kuratuika mwikuirwo atharikire murangiri thutha wake kugirio kuiya mabati makuru na makorogoco haria murangiri uyu arandikitwo wira. Akomai niguo indo icio cioirwo rĩu akĩmũria nĩkĩ woĩ indo icio na tũkwĩta tũtikoye hau nĩho amuthecire na kahiũ amutheca kahiũ tena acoka amutheca mũtĩ wa ngoro hau nĩho mũndũ ũcio ahurũkĩire. Kurerikana mwikuirwo atharikire murangiri uyu mathaa ma kiroko na gucoka gwithara, no ahuri biacara mahanyukania nake na kumunyita thutha uria atharikirwo na kuhurwo na mahiga nyuguto. Kora twikani oragite andu angi riu riri okire ri okana guku andu mamumenya ekirwo mob justice tondu nona riu angikorwo na nyitari na ni atishaga andu riu niguo anake mona kaba moe hatua tondu acio riu nona meta thirikari eguka na no ariuraga mundu ringi riu akiura naguo muingi wa mutharikira niguo munyitire wa naguo riu wa muhura nginya ku. Muingi uratariria ati mwikuirwo akoretwo agitabania ngero ndonyo-ini ino na gucoka gwitua ari na thina wa meciria, undu uria utumaga borithi kwaga kumuhingira no agacoka gucokerera umaramari wake. Haya guthiri atiriri mundu ni muragani aturite nginya tuthirite ithuĩ nginya atumia niguo muingiri woya atiriri thirikari ya guku hatire wira irutaga tuturite tuhuritwo utuko na muthenya nginya thinacara ukahurwo ngeta naguo muingi oiga wiyuririe. Mara ya kwanza huyu jamaa ametafutwa mara mingi. Kuna jamaa alipiga yeye, ile kitu ya kwanza naweza sema atakangi watchman akiwa amelala. Kwa hivyo huyo jamaa alikuwa anajifanya psycho kidogo, lakini leo tumeshamkamata na siku yake imeisha. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui kuria muingi urahoya kuheo ugitiri na indo ciao kurangirwo. Tureherwo ugitiri tondu guku gukoragwo gwi kuru muno, tondu ona nginya muthenya ni ukuhurwo ni gukoragwo gwi kuru muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndaguriti, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.